ya Inoro TV. Nä rå cinä rwega rå cinä rå rathime nä matanya makwa atä arä a hothe må ratwä ra må rä kuma ngongo ciothe ciumaga huho må rä thayå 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 to Michael Njenga kå rä a gwitå mwä må tå manjätaga Njenga wa mbå må thenya nä njugaga nä thayå å cio nä guo twagä irwo nä kå iga handå hothe bå rå ri wa rå ma na må no makä ria handå hothe bå rå ri wa gä kå yå o wa rå ma. Jebaira, good morning. Good morning. Nä kwega Uri ho? ndä ho Na taiyo nä njega na maithwana to kä rä a rä gå kwenda gå gwätwo Dr. Mike Njenga nä gå ka nä gå ka na tä rä a honorary nä rä a ya gå ikara thä å gathoma mabuku no aka tå tarä na meciria tå tingä heo nyamå ciätagwo honorario kauco na by the way ndiå kana nä ona å ngä heo ndå batiä gå tå mä ra but there so that wagä no å thiä å kä ä taga å kä kä raga kä rä-inä kä u ndå kareka tå ikare na thayå no mä tå mä re hau waheo nä å geithä tie må no nä ndagä tarä Patrick Mariro anjä rä yake nä ya gå thomera na ndegwetaga må no Dr. Patrick Mariro anjä ra ngå geithie må no na atä må cere nä kå njä ra njå ragia Njenga arä å ku ngå cerere iguire å rä a kå rathiä Njenga arä å ku arä å ku tå rakä rä kanä ra maybe next week kana kiumia kä rä a kä ngä oka harä project ya mareka twaranĩrie ona ndå mä tå ngä ri ciaku nyingä må no kuma kå rä a gwitå kä rangarä handå etagwo kä rangarä kå hau kä rangarä primary high school gå thiä å guo kwambata ndiå kanona mwana kaätagwo Karis Mims å rä a wandäkaga twa mathekania thä-inä wa kä rä a tå karikaca tå nyamwekaga tå skits Karis twathomire nake Parklands High School deskmate 4 years mumwe wao nä arahurå kire na ekå hurå kio å må thä koguo ndaumaga nä ngå thiä mwena å cio wa kä rangarä nä å ndå wa mathiko na pore sana na no ndenda å njerere Inoro tuku niä njä ra nä one thing tå rachivire tå tana mbä rä ria tabarä itå nä atä rä u atongoria nä metä kä ranä te kå nyuanä ra cai marä hamwe o kå rä a marä na må no arä athure tondå maiguä te å rä a tå raugaga å horo ä gä gä thomo Njenga å rä a igä junior college there are issues cibatiä gå korwo ikä rorwo tarau performance ya gä thomo ndä no horo kana wa one time kawe kana no wakorwo nyä twä na icigana onarä ibatiä kå addresswo nä atongoria othe wakorwo nä universities as a resource tubatiĩ gũkorwo tũgĩcitumĩra tarĩ resource tũgwĩka atĩa gũtrain andũ aitũ Njenga kũmera atĩrĩrĩ rĩu kwĩna hĩndĩ tũgwĩta wakiri kũrĩa gwitũ ndeto cigĩmainie na digital threats no horo wĩgĩmainie na andũ gũcoganĩra tau karikaca mũndũ wakuaga gwĩkĩra ithandũkũ watho wĩkuo wa gũkua kwĩna watho rĩu koguo maũndũ macio nĩ maũndũ mabatiĩ andũ aitũ makorwo makĩaria rĩu rĩ ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ Njenga kai maciageire kone na rĩrĩ Njenga rĩ wandĩke nĩrĩo no no ũrĩa njoete karamu a Filipi 4:6 a Filipi 4:6 ĩroiga atĩrĩrĩ kuoguo tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ no mahoya-inĩ manyu mothe hoyagai Ngai o kĩrĩa mũkwenda mũkĩmũthaithaga hingo ciothe o hamwe na kũmũcokeria ngatho a Filipi 4:6 koguo tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ no mahoya-inĩ manyu mothe hoyagai Ngai o kĩrĩa mũkwenda mũkĩmũthaithaga hingo ciothe o hamwe na kũmũcokeria ngatho Njenga tũheirwo ithagumia rĩrĩ nĩ Wanja Sungura kũrĩa Amerika rĩu rĩ Njenga ũmũthĩ rĩ no tũragĩtanya mũthuri wĩtagwo Mũcendo na tukanyita ũgeni Anthony Ikonya karibu sana. Asante sana. Uri oho wega biũ wambere tuge tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo njugaga mĩake na mahinda heanagwo nĩ Ngai rĩrĩa rĩothe mwagĩa na mweke wa gwĩka ũndũ wothe ũkamenya nĩ Ngai ũkũhete mweke ũcio ona mahinda mau koguo njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũndehe gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ mbura nĩ yurĩte na rĩu nĩ twĩtĩkanĩrĩirie atĩ ĩno ti ya gũtica nĩ mbura ĩngĩkĩhandĩrwo
eno nini ngui eno nini ngui mwamugire ngeithi kuma kora gwito gwitwo Kiambu ni muthuri wa njira ndimugeithie muno na njira ena kaundu angenda na inywe muthuri ucio etagwo Baba G Baba G akorwo hara he gwitwo Kirigiti ugithii na hau Kiambu hai ebucire hau nene muno ni njira ndangiagira athuri hutiro well done Baba G ni njira ni mundu uthondekaga indo wega muno hari opposite stadium ya Kiambu ajira riria mugukorwo free mugerere hau Baba G ni mukuru makahutiro na kanyamu kana kaguku thuri magizirwo kaguku ndoka wega nikigatuma atuhe icio ndicio kurengerwo haria ikaire wega haria komagana no ndi haria komagana ni iguku na hutiro haria komagana ho ni rigiri hako he homu gwatuka thuri mekwenda kanyamu kororo na my cousin wetagwo Waithira wa Njoroge ni amugeithia no njugete riri maita maiji maria ndiroka Nairobi ndi huthira ya gukinya guku mbere ya thinacara guo nginya Nairobi maita maiji no muthi ndekora ndaima Nairobi Kiambu kirwo themwe njuka na ndakorana na jamu nene muno ya Kiambu ndaki na undu mwe ndeciria atiriri ni tugaga uhoro wa expansion tia farafara na kindu kimwe tuheanaga ni ati ni gukora traffic jam kugu farafara ni kwenda gwika atia ku expandwo but he undu ngidona umuthi mitugo itu farafara especially ya mitwarire ya ngari no ni kwenda kurorwo muno makiria tondu andu ara makosaga jam actually ithuĩ ni andu ara meserithagiria ndari cia kumbija no ithuĩ enyewe urona andu ni maovertake mwatuika rininya cia guthie kundu kumwe mwahinga bara ngari iria cia guka sifati guka itingihota guka riu ihenya riria uma nario ugitengera no ki overlap no ki overtake wathi wahingirirwo hare tondu mwahinganira gutiri kundu mundu angithie mugatinda kuguo ona tukiugaga ni turabatara ku expand mafarafara maitu ni turabatara nyingi ona kurora mitugo itu farafara-ini mutwarithiria wa ngari patience kwitikanira uria ungi hituke kana ki uguo maundu ta mau tungihota gwibanga wega tungikinya Nairobi tene muno andu tujikona na thino na hanini President muthenya wa ira araugire ni gukwanjiriria kindu gigwitwo instant fines nduritindaga ati ukiroro kaigotini ni hau but it's long overdue ndeto ici ciana heano irokaga thimu-ini kana ni KRA ono le wikaga ni makunyita ri wanyitwo fine yaku kero ni mbeca cigana thimu-ini no kaheo stipulated time iria wagirwo no gukorwo utumite fine iyo failure to which you appear in court mabũrũri maria mathiĩte na mbere meka ũguo wahũrwo fine hau werwo nĩ mbeca cigana ona kĩndũ kĩrĩa kĩngĩwĩka nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ kũgũra gũtirĩ kũndũ ũngĩenderio system cio nĩ integrated ciothe nginya supermarket ũngĩthiĩ wambaga ũkerwo wĩna thirĩ wa thirikari wa ngiri no ngano wega makiria undu gutire service ona ko ya thirikari ungiheo ungithie ku renew license ungithie ku transfer mugunda undu wothe wa thirikari ungithie gwika abokerwo ni uri gathire ga thirikari muthuri aboeke atia abokarihe wakarihe niguo tugucoka twike atia uga any service ndikuguo no heagwo thiku igiri about 48 hours kumanagia na hau ona wathie supermarket cia ku ugikwenderia ni wenda mahitia theki muno atirere uri thiini wa United Opposition hindi wayo we wa kiama kiriku thiini wa United Opposition ni godo wa kiama kia Jubilee kia Uhuru wa Kenyatta kio ni kira thuretwo nakio na ndaima kora tukana rita mbere murekire mucemanio ndiu kana ni muthe mureka to muri hamwe na turonire na muthuri ti Matiang'i akiendorse muthuri ti Metho ndiu kana ronire kaundu takau tagire gutwira atiriri ni ki mureka niguo tumunyite wega mwena uria ni president Njenga ucio arauga muke mwena uyu ri candidate wa mbere ri mugatunengera ri na are you going to do mapping hihi uri gemena cia maida mwena cio are you talking keke begure ndumwe ni tufatie kumenya ati andu aria twi mwena uyu tureta wa one time ka tuge United Opposition he kindu kimwe tu ithuothe ati urumwe witu niguo hinya witu na haria tugatukira niho tugathirira that is one gutijikona opposition igire o ikoro ni ruto turenda guthie kuruta mundu muwe na uwe murutire wake wa wira na uria huraga siasa ndio yati tungia gukorwo twi kindu kimwe wa mbere tutikinya na kugwa andu othe nimetikanirie gukorwo be kindu kimwe a opposition undu ria ngwitikanirie thiini wa United Opposition ni kindu kimwe ni ati mundu na tura deal nake ni mundu kwenda kuhigirwo muno in terms of ti mundu mungi nengera candidate
na ihenya uguo ni kurigana moyo wa Kibaki nigetha tuo candidate ni mieri 3 itigarite githurano gikinya ndikuo guo ungirora mundu gwitwo President William Ruto ona ni identify the candidate we mwenyewe uria mekuvigana nake identify Kalonzo na akimuheana niwe presidential candidate wa United Opposition na akiambia kurwa nake na akiambia kuwa ni muranjira ati tugacinda nake mundu takija kabara nginya gwake na uguo ndi identify candidate wake areka uguo ndu wake tondu niyo the weak point ejikorwo iha mundu uri angenda fiu murehe mundu uri angenda negrai ngania uguo ndu angenda but the truth is no ayo kana negero ucio areciria na nyingi ndekure kuona ruwa amenye no meko makigethanira nake tondu angimenya tene ni agutharia ndamaya muno uyu gitene kugu mutietikitie twetikitie muno no kigatuma tukurio kuo oigatiriri urumwe wanyu wa kweheria Ruto giteini na twetikitie muno isi treke gwede ndumwe jaga mundu maingi muno meko makihandika between riu na hingo ya siasa ya muthenya wa githurano nigikwigarira maundu maingi muno na nigukwihithanirwo na maundu maingi muno takegwire for example no Roy Sifuna mieri ire mithiru turamwe o senator wa Nairobi ithetuo iriu umuthi uturaria I am Sifuna is a force to reckon with andu maraiga I am Sifuna maundu ni meguka maingi muno ona niguka andu aingi ihukanio ni guka nyingi muno no dameno haria ikireire na handu he gukorwo hakirorwo muno ni handu ha mundu gwitwo deputy president handu ha gwitwo deputy president mundu gwitwo deputy president wa mundu gwitwo William Samoei Ruto ni kandi imwe nene muno both kwi thirikari iria ikuo na kwi United Opposition that is something to watch ntranyitana tondu horo wa gicigo giki gitu kia Mount Kenya kiria kiraria rugendo ndiraria uhoro wayo he undu umwe tuwi wa gite kia deputy president ni tuwi ni kirutanagwo kugutikendo ngirira mundu no mwire na makinyifi ati nima ithuiru ni tuona giti tugitia nakio twari nakio na gigitunyano ithituo ona kurehwo mundu warehirwo ndarehirwo mundu uria wathuritwo niki ni andu so kugu gitikere deputy president ndigigo play maundu maingi muno miena yeri no kuheo mwana uyu na no kuheo mwana uyu ona twa turambia kwali uhoro wa presidential candidate wa United Opposition kia deputy nakio kina interest nene otoria kiri mwana uyu diga turanyitana for example tadie kodo gwitwo northeastern no kodo gwitwo coast wathi kundu kukweri ni marenda gite kiu muno and especially mwena uyu wa UDA na kandi yo ndakora ni kandi njithako tondu menya tiri for example tuyurie tukaha kuyuria ciuria ta assume Kidiki ni agakuoywo deputy president wa mwena uyu wa thirikari moe muithiramu urehe aspect ya riri ya mundu wothe wi dini-ini ya githiramu twari horo andu a northeastern na andu a Mombasa na ki urehe candidate tocio agutire kwagia what would happen wabere ni makugena interest nime orocio no mo excite na mone for the first time ni makuhiriria igairo rindo ndikatwanyitana haya kiuria ni atiriri mena kura cigana mekura heki gikaboine giki haya aya matunyukithio tondu kugituika Mount Kenya atunyukithio igi behave atia ne react atia na mangika atia na kura ciao turanyitana ciuria ni nyingi muno haha tureyuria na cigukorwo cikiuranio tuke mwena uyu ungi wa United Opposition kura ici kuringana na uria andu aria meho principles aria meho ongerora mundu ta Matiang'i uria mundu ta Gachagua uria mundu ta Wamalwa nao ndi tuwe wega biu mundu gwitwo Gachagua gutiri giti aragithurwo at least number 1 no no utongoretie Mount Kenya interest ya Mount Kenya kindu kimwe thirikari no ikuo age hope ni ati gutikagia na amenga the first two gutikagia na mundu wa Mount Kenya niki tondu no kuge kindu gitagwo voter apathy mundu wa Mount Kenya no yurie tiriri ndaimira niki ndathie gwika atia no witu wiho
ni wanyita ndukugu kugera vote apathy but no ashwe mundu wa Mount Kenya undu umwe na this you can no andike handu tondu ndona nginya muthuri na karamu wandike handu ati between namba imwe na namba igire aria magathurwo ni United Opposition ni hakona mundu witu wa Kirima between namba imwe na namba igire ni hakona mundu witu wa Kirima hau abe nyite uguo na ucio no gatuma andu aitu mahote kumera guthurana tadu interest yao niki ni taken care of kugu note ni hagakorwo between namba imwe na namba igire ndi ndakora ni hakona mundu witu okay hamwe na most likely namba igire tatacokera uguo iga orenga ndakora atirira anga dinaigwa na maitho ame he kuigwa na maitho no he kuigwa na maitho na kuona na matu tatacokera uguo iga ndakora atirira na wandike handu and this should be in record thini wa andu aria magakorwo magithurwo kana dual kana pere gakorwo igithie githurano-ini United Opposition ni hagakorwo na mundu witu umwe wa kuma Kirima either namba imwe either the president or the deputy president tondu kiu ni kindu kimwe thirikari irahupaga gutikagia nigetha kugia na apathy no ni hagakorwo na mundu witu tekatere konya tweriganirie thirikari warie issues ya United Opposition to no atona nake muciendu weho koguo mutirabanga siasa ta United Opposition mutegwiciria uria thirikari ikubanga tadi ugathoma ifuku litagwo 48 strategies of war kana uthome ifuku litagwo 33 strategies of war ugithoma 33 strategies of war no nginya ungeuria opponent waku ahana atia nagoka ahana atia okay ona hali rigitagwo art of war the art of war okay nanyita Muchedo yes karibu sana thank you very much na jona waigua ndeto ici nguonaga urokira na giti ha karibu sana ndiye la kaulu na pole ni gucererwo ndanyitwo ni kajamu haho guo tando ngari cia hutania hau nicio cia tumatucererwo hanini no ndaicokia ngatho ni gugikinya guku na ndakora ikonya ndo ikonya ari mutongoria wa ringi bunge ya Kiambu ndi yari kuria na ni muthuri mwega konya ndikimwe ndereba wa taxi umenya thuri ni moima kuraihu kai wake arora ni murata wakwa ni muthuri murata wakwa uguo ni kuga ndikimwe tene na ikonya twethete thirikari ino nake ino UDA twethete nake uyu muthuri uyu oguo riu ndimenya hare ikinya rio riire no tugiethete thirikari nake ona nie ni gwiciria mucemanio wa mbere wa media engagement wa gubanga uria tugustorm nyumba cia mohoro kwaria uhoro wa William Ruto twekire na mundu Spence Mio itagwo ikonya uyu wi haha ona ngoka ngiroragira mbica icio twina his excellency hindi wa kire deputy no gwiragwo we are in a democracy na gutire mundu ugiritio kuiga mawoni maria ena mukwanda gikeno no wega ndikimwire maundu mau roiga ni mega ma gukorwo na United Opposition gukorwo na either na bemwe kana igire kuma Mount Kenya but of course ni akorwo hihi ni makanyitana tondu kwanda gikeno gutire dalili ya kunyitana tondu handu hothe hena mundu ucio arware batingiguithania ucio ni mundu wa thogothogo na wambere ntukiwenda agirugama watho nduramwitikiria kurugama Sonko na mundu witagwo Waitito makire hau wakuonania ati wona watuika impeached ndongikirugama oguo to watho tu ni kuri na kiria gitagwo jurisprudence iria thondekagwo ni watho matua maigoti na koguo ndiretha mundu ucio ungi ukarutwo ni United Opposition kuma Mount Kenya atuike niwe namba igire ngamwetho guo na maitho ngamwaga tondu drona ta kwe mundu mukinyaniru wa gutuika deputy president darora wabere Kenyans nyingi muno akinyaniru no darora kuringana na karathi kau gekiritwo ni United Opposition ndirona tondu ona mundu uri ungikorwo akuhiriirie muno hihi no mundu gwitwo uyu mwaro wa Karua na mutumia ucio ni oranirwo na ground completely
ona ngimwita media guku ni ukuona miario yake ndiratwarana na uria andu maroiga na therefore ni Muturi Justin Muturi mundu nginya orahotwo polling station ya gwake githurano kia MCA tondu reke ngwire gitumi kiria giatumire His Excellency the President William Ruto ahote kuingira Mount Kenya na kuiguithania na andu a Mount Kenya makitikira kumuhe kura uria mamuheire tondu ambite kwihotanira kwao na muthuri oigaga atiriri mcheza kwao hutunzwa na kwoguo ri wa mbere Justin Muturi akoretwo atohotetwo ithurano back to back aba guthwo githurano kia MP kuria we ari mubunge ni ukumenya hindi wa kire mubunge mbere etagwo cia kago itanatuo mbere south na north ari mubunge kou akaba akahotwo aracoka arahotwo kuria ikagiria kura last week wa kana oguo mundu witagwo Justin Muturi ndari na backbone ya kuga no atuike kiria ona tungigithia na miario ya Rigathi wa Gachagua ria oigaga mundu ambe aigirire kiria araruta kwao metha-ini Muturi no tumwikiria namba 50 na kou uguo tonda kindu ararehe aiko giti kia MCA ni akoremwo ni kukideliver mundu witagwo Martha Karua what is her support kwao Kirinyaga ona ile mundu witwo Raila Odinga kura cigana Kirinyaga that is one Rigathi Gachagua ndiramuiguire TV ni akiuga ati niwe warehire kura milioni cigana cia Gikuyu kwe William Ruto I can tell you na hindi o mundu gwitwo yes hindi o mundu gwitwo ikonyane haha tondu ari hau mix ini yo na ndirario ndi mbere ya Ngai ikonyo uyu ni oi twambire ku make decision ya kuga atiriri Deputy President wa President William Ruto ekuma Mount Kenya. That was the first decision. Tuzoka tukiurania yes Deputy ekuma Mount Kenya. The kiuria kiu kingi kiari no. Na hau niho uigua turugano wenu injui wana igua version nyingi muno cia Karen na ndikwenda gucicokera. But o version iria ciari kuo ri ni atiriri mundu witagwo Rigathi wa Gachagua muthungu igaga he was a beneficiary of circumstances tondu William Ruto ni oiga ni uria ngeiguithanitie na Kirima deputy wakwa no mwaka oime Kirima giki kiuria kiu kingi kiari no ithuĩ tuorio ri uyu eho Ikonya tondu Ikonya was an elected leader he was the majority leader he was in the itarakiugire Meru uyu wari hau theini ni ona ndiari haria Ikonya ari we wari kuria hari ndari ku no na aria me kuria uguo aria meraga ongania ikombe na ki hugururu-ini kuu nikuo ndari Ikonya ari hau riko theini aya morio ri moigire matirenda mundu witagwo Rigathi wa Gachagua na kura gutarwe mwemwe uguo no ngwire kwari andu atatu mari na possibility wa mbere yari mundu witagwo Justin Muturi no campaigner chief campaigner wa Muturi ari Moses Kuria nginya niwe wari returning officer head yo kura icio cia ikirio ni Moses Kuria MK mundu witagwo the current deputy president Kindiki professor ari na returning officer ari muthuri witagwo Kimani wa Icung'wa na muthuri witagwo Ndindi Nyoro acio nio mari champion mundu witagwo Rigathi wa Gachagua ari ona support ya anake eri uyu wa Kiambu gwitwo Karungo na ucio matura nake wa kuria uyu we ena watwikire na nderi nyingi gukira maendeleo maria menya ndarwa ugwitwo Methu mari supporter na riria kura ya returning officer we acio nio mari returning officer riria kura ya ikirio kura iria nyingi ciathire kwi mundu witagwo Professor Kindiki na uratuhe ndeto cia weri kuo ndirahe gure ndeto ciari kuo na ndiroiga uguo Ikonye haha to ndiroigira me ako na maoni tofauti oigire uria ndiroiga tiguo mundu witagwo riria kura ya ikirio mundu witagwo Rigathi wa Gachagua aingirire ngari yake akiuma Karen agithie ndagika itari kunene His Excellency the President nake akiingira ngari agithie ndienda akwaria ndeto iria itari na itangikira kiria mukonde ati uria kwa happenire na kuu ni ndioi no uria njui ni ati the following day on a Sunday morning tugitwo na andu a media mugitwo nigetha mu presenterwo candidate
wa running mate wa His Excellency the President na tukinengerwo mundu witagwo Rigathi wa Gachagua na William Ruto we go convince ya bunge ya Kimani wa Ichung'wa hau under duress akimera deputy no wao no wako deputy no wako oguo I reserve the right ndiramuhete opportunity nyone mawoni manyu no mujitikirie to deputy gukorwo my deputy Rigathi wa Gachagua oirwo ni William Ruto against the wishes cia andũ a Mount Kenya arĩa marĩ ingia atongoria arĩa marĩ hau but at the end of the day the deputy president kana watho ugaga he is the principal assistant to the president na kwoguo ri uyu running mate ri niwe wina opportunity ya kuga mundu uria gwikate ekwenda na therefore Rigathi wa Gachagua akiingira TV ni kuhenania ati ni arehire kura afatie guco in fact kwina interview ekitwo guku kwanyu inoro riri TV ona andu aria maigaga kethia record gotini hanini yes gotini hanini maingira ngari yes mathieri uyo uma yes Rigathi uma ni gwatwira yes anumirirwo ni the then deputy president who's the current president yes amurumirira yes there is no way mundu akorwo arumirire ucio ugwitwo Rigathi Gachagua atoyo uria oi na ni kiondo igate there is no way agikorwo mundu ugwitwo Kithure Kindiki ona hetwo kura nyingi ni andu at the following day on a Sunday yes watwira ni gwacokire mugitwo na gugiuka na president the current president akiuga uyu no gutwika running mate wako na tungikimweheria atia gutwika ati da niona ndiroiga tareke ngwire at no point ni ndiroiga ati Rigathi da play their role ni play their role just like anybody else taru ni Mike Jengo ngejuria kura cia rware kwa Nderitu uria cionekire cia Mugathe ndioi ongejuria kura cia Nyandarua cionekire atia cia munene ndioi tondu ni wira uria ndahetwo wari wa gwetha kura cia Kiambu county kuria nyumite na githurano kia His Excellency the President gutire mundu umwe wa Mount Kenya ungirugama gatagati oige nwe warehire kura ciothe tondu ona Kimani wa Ichung'wa uria nwe mutongoria wa regi kura iria angiigirira ona korwo ni athiururukaga kura iria ari na uigiriki wacio igana kwa igana kuigirira metha-ini ni cia kundu gwitagwo Kiambu county mundu witagwo Rigathi wa Gachagua ari na uigiriki wa kurehe kura cia kundu gwitwo Rware wathi kundu gwitwo Murang'a mundu gwitwo Njunyu tuna mundu gwitwo Kang'ata tondu twagayanitio guo we segmented that campaign taturate Mount Kenya ri yes tondu nderagwo Alex Marikuo Mariru ni gudikana yes tondu nomination ni magwa yes ni kugayana mwaka ni region toikara ha Karen toiga riu ri haria hakinya andu macoke kwa andu magethe andu mundu agethe kura cia kwao Alex ucio PS wa energy ona magwete nomination magicoka kwao Nyeri gwetha kura cia Mugathe mundu gwitwo William Ruto ithuĩ tugicoka Kiambu twathiũrũka Kiambu ino tuko na muthenya ni ona nkorwo tha ici tutingĩiguithania na gavana wa Kiambu twathiũrũka nake tuko na muthenya I was one of his campaign messaging strategies. Kuna candidate cianyu yes. Na murethanĩria hamwe na turethanĩria twanyitithanĩtie candidate icio ciothe and therefore what I wanted to say ni uru muno mundu ta Rigathi Gachagua kurugama kuga hihi ni apirire ruru kurehe kura cia Nyeri cigana ona cia Kiambu cigana ona no ndangirugama handu ige ati niwe wethire kura cia William Ruto Mount Kenya when he is a beneficiary of circumstances na kwoguo ri nyuthuire andu anyire ate nyuthuire andu anyire asa ni ona ngehikanitie Nyeri rimwe no uria maundu matathiaga uria targeting ate uri kugweta Nyeri tondu ni tondu gweta ni icio muno taturete ni ikonya ndagwetwo muno ni ikonya ni ndacoka kumenyera haha twari UDA ndureke nguhendeto Kengo uko murendo wa UDA gukuhendeto ni ndatwe kwa UDA at one point no ni gukuhendeto wa mbere mucedo ndetekera ni murata wakwa muno for very long time ndatuire nake kuma ndarikia form 4 itanathie college na mundu mangi ni mundu netha undu wakwa mbogwika na ina ka taxi tugicoka tugitigana niguo tugicoka githomo ire naki na mucedo ni murata wakwa na jambe ndimucokeria ngatho National TV handu thomithagia kana ni atuteithirie muno na computer
nyingi muno kuria kuma kuria ruta wira Kansas City na turake na muno no ngiona tungi turi na handu tungi tuiga koguo tungi 50 twi fara bas ane thengi muno ndo wira ucio mwega njoke njitikire uguo thuri ugwitwo Mucedo aiga ati twai nake campaign ni ya Ruto. That is a fact. Na gutire mundu towe wira uria ndarutite nigetha Ruto agatuika president. In fact ndi gukuririkana ati ndi nie mundu uria waigite no BBI ndeika Kiambu peke yake. It was on record, it's still on record. Oge support mundu gwitwo William Samoei Ruto. Nwanyita kuguthirikari no egethwo ndari hau. Ndeto icirerwo cio horo wa kura milioni 7 iria Rigathi wa Gachagua aigaga arehire. Undu uria wa matauri-ini njira twari horo uria wa ma ni ati mundu uria we ingiritie kirima-ini na akethera kura we mwenyewe mbere ya githurano kiu gikinyite ni mundu gwitwo William Samoei Ruto we mwenyewe. Na ndikio nginya ndeto ire twahirwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta tutasinyitire na tutaciguire tondu gutiri andu maiga ati Uhuru ni agiatutaririe wega ki ni agiaturirie mundu ukoro wa mundu uki tutinjeiguire igwo tutinjengehotire kuigua na koguo ni njitikaragiria atiriri muno ni wewe cokanirie kura ciake ithua yangi no consolidate kana getha ciake atia ciuke riu gikaboini kimwe gatapin koguo ni njitikagira uguo na Rigathi wa Gachagua ni njugaga tukiaria horo wa ma tuwe wa delivery kura milioni 7 icio aigaga ni mundu gwitwo Ruto Lanjiri wetheire no ni akirutire wira munene muno nake tondu magithia nake huko actually reke ngwire undu umwe ona mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua kugwetwo niwe running mate wa mundu gwitwo Ruto niwe mwenye hara ndari ndamakire muno to indikana ndari mo baba kana wamakire ndikumaga ndamakire tondu ni hakiri-ini ciakwa ndeciragia atiriri tugiciria na andu aingi tweciragia Kindiki no gwika atia ukumudeputate mundu gwitwo Ruto ko hingo ndaiguire ati mundu gwitwo Rigathi no wathurwo ndamakire muno na andu aingi muno ni mamakire actually Rigathi eridimire muthenya ura mathire debate ya running mate nikurikana mathire debate Tabatha Karua he did so well niguo andu monire atiri haya ikai mundu utiura twiciragia etoruti mundu waikoretwo siasa-ini matuko maingi no riu thina uria wiho ni atiriri ona twikite wira ucio wothe ni ndioi na meciria makwa na hakiri ciakwa ati mundu uria twathura ni mundu wa maheni na ni mundu tangituteithia na ndikio njiraga andu itu ndamuthaitha fiu nie mwanyona mukanjohagira oni ndamwira tuthure mundu uyu ni ndimwiraga ni wihia wakwa munene ma tutioi na tutionete uria mundu uyu agatutwara mundu uyu ni erire nginya ciana ati ciaciarwo uguo ni ireheagwo diaper ciana iria ciaciarirwo hingo ekiri ati riu no iheirwo inyatha ni ciana nehire ndikana nyita mundu maria twirite gwika na thiku igana rimwe cia ya mbere gutiri undu no mwori wa hinga maheni tondu reke ngwire undu umwe niki gitumaga mundu erwo ni muru mundu eragwo ni muru kuringana na maundu maria eranire we mwenyewe akakumahinjia korwo ndaigite ciana citu nikaheo diaper cia ciarwo ati ndiheagwo diaper korwo ndaigite uhoro tocio tutinjuga no wa maheni na maundu maingi muno eranire megie mabarabara megie mai megie maundu maingi eranire ndahinjitie nikito tugituma tugetirire mundu ni muru na twacoka twarora kindu kiria oki platform ire okite nayo iria twetaga bottom up ati ni agekira andu mbeca muhuko riu ni kumaboraga riu andu mathinire biashara cia hinjirwo ni andu matikoragwo gya kuria ati thaisi turari horo wa riri nyaria ngathetio muthe chuga atiri andu milioni 22 thiini wa bururi wa Kenya ni go survive no kanyamu wa gwitia nda kumihenia oguo na riro cio kumenya ki undu ungi na gwacokerwo 3.6 million marararira kurarira mena ngaragu na no opulence torona ni guku State House turerirwo nginya mbeca State House cia matumirwo ni thiru tondu andu nikuo amucedu matindaga makiria itoero ndimuonaga kuu igora ndo itu na guku North Eastern ni kukua marakua nituranyitana nikio tumanjiria ndo itu atiriri ndamuthaitha njoherai tondu ni ndamwitindari umwe wa andu mamuhitithirie na ndimwire atiriri no nginya tungikombora kuma kwi mundu uyu no ni njugaga atiriri gutiri undu wekikire bururi uyu mwega kenda nguriza meriria ani niki wonete hindi iyo hindi iyo niki wonete ndeke ngwire kiria wacoka kuona nyingi ndabe ndeki hau ngugaga njuge atiriri gutiri undu wekikire mwega bururi uyu ningio nginjuria ta William Ruto guthurwo niki tondu korwo ndathurirwo ni tunjugaga atiriri he mundu twagire guthura muthuri wa kanitha muthuri wa Ngai twagire guthura ungituteithitie nikio gwathurirwo tumenyage rote ni atiriri woi hatiri mundu niwanyita wanjuria niki ndonete
ndiye twana ikara thi nake ugurerwo ni mundu gwitwo mucedo ha twana ikara thi tukari rohoro maundu maingi muno megie bururi na vision area detie ya bururi ino yatumire athurwo ino wonaga andu othe makenereire ya bottom up ni agaturuta thina ini ni ndamigurite nie ni ndamiguite na ngona ni gwika atia ni agututeithia oro nie ni ndonete muthuri mwega wa kanitha muhoi mwitigiri ngai na ngigithoma mandiko makigatirire ati bururi wothe unginyitwo ni mundu muthingu ni uthia wega niguo mandiko maigaga kumbe ni gwithingithia no tuguthikiriirie nginya hau akinya waititweko waitito ndugwecie gwake mucie thaici athitetwo neke ni corruption we wari ki thiini wa bunge ni I was the leader of majority ai murata wako ndirikana murata no ndirikana wira wa bunge ni oversight okay na representation ndakinyo hau gutaka tu niguo tununganire wega ni ciona daba ono kuria ndarehe ndoba njengari hau ni njiriga kumatwarira muthuri ndahetwo ni DK atumia acio ni makenire muno to ndarehire ya mieri mugwanja ina mathaguthagu njega kega tumone ikonya twa guthikiriria ri woiga ni wahera muno no mutongoria wahera tondu ni wahetithiria andu mangikwihoka niki ndukumahitithia ringi kile kuria kia mbere rugama uguo kwandu mangiona atiriri performance track record suitability na andu maugia atiriri ni wagwa muno tondu riri guku mureka campaign ri imutiari na kioneki kimwe nake no ri woka ha kuga atiriri mundu wa maheni itonyu mwatwiraga daipa ithu twina njenga by the way ri kindu twahoyaga ciari ngiri 6 akiari itu maheo ire baba ngira tu ithu twathiite gwetha aciari ngira by the way ni nikio twachubuka na guku tutire kindu kingi no uria turaga thondekagwo mahindi na nirathondekirwo githuri mieri ena riu ri wacoka woka kuhura muthuri ucio totally wa UDA tondu ri tugira tiriri njenga you people you must be accountable inywe ni inywe mwendia bottom up no ri unwenda ku exonerate tondu there is failure riu mugutwika accountable ati tondu inywe ni inywe tondu no nginyagia njenga tugatiriri tugeka audit yanyu after 5 years mutikorera ha gatagateini tondu inywe mwathire mukihoya mandate ya 5 years etiguo na wari kiabu ndina kiabu no gwire ndu guche nona riu ni atuka university tunyitane tuthie wega vision ni kuri mundu etagwo the vision carrier there's a person who comes with the vision na convince ando na mona vision hiyo ni njegai ando ni kugura magura vision hiyo yake magakimkumumagaria ndigetha makaidie ndeto ino njega ona kigo kia ngai ithe gitiko kiandikitwo no githi gutikire ndungata iria citwaragira andu ndumiriri iriku ino ya ngai no ndima yao ni kuona mona metikania na ndeto iriku ino ona ni ndari umwe uhana hujia le mekagatiriri ndetikanĩtie na ndeto ino ati ni ama na kugo tugithie kumiendia ni twathia kwendia kioneki ndoe ni gikahinga wanyita ndikira kuratiriri me am an accountable person tondu ndiatikira mahitia wanyita ndiatikira atiriri hatia video na twerete andu itu matanya maitu uria twatanyite tiguo gwathire na tiguo kwahanire na koguo ungikorwo mundu ni okire na agituhenia tutingitikira tuheni hitinde heagwo keri niguo mwe kwaigite tutingi muhe ringi tondu ungikorwo haha niho atukinyitie na arahoya mandate igi atukinyitie haha itungi muhe kuga mutingi muhe ringi ri waraugao ithuĩ andũ a bũrũri ũyũ aingĩra twĩtĩkĩtie twarĩ handũ njenga na mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ mũrauga kura milioni 7 ndamũria atĩrĩrĩ nginya njenga mũrĩ mũratũria rĩu rĩrĩa mũroiga atĩ tuti in plural so no ithuĩ andũ arĩa twĩtĩkĩtie are you talking on behalf ya andũ a Kiambu kana ũrari ũhoro wĩgiĩ ona tiga andũ a Kiambu andũ a bũrũri ũyũ arĩa matarĩ aiganĩru na thirikari ĩno na nĩ ũkĩmonaga inyuĩ wega wanyu nĩ atĩrĩrĩ mũrĩ andũ a nyũmba ya mohoro andũ a nĩ nyũmũkabaga oro mũthenya Kono mutete miana yeri ono. Ile tinyo mukabaga ndo ciro muthenya bwa tuone micemanio ya andu aria mararegana na thirikari ino. Bas nikida ngora tukiri kuo na turi ingi. Okay. Atirere mucedo. Yes.
ya tweta andu kinya kuria radio ri uragia mundu atiriri okay wathuri okay mundu wa muria atiriri wathuri ona kiama kiriko tia kunjuria ngaburia atiriri maratathi baku ndahingura ha bunge njengani if you are a member of parliament no you are UDA itiguo bako times no kumura kuga ayasha no riu tukuga atiriri ni ri andu itu mari twikaga accountable ukauga atiriri mucedo ndathurirwo na kiama kia UDA na vision ino ndathurirwo na kiama kia Jubilee na vision ino njenga handu ina ha miaka 5 tondu aikuru nduriro uma hari kiama ri itukiro ni na uri mundu wa maheni maundu ma tukuma address on accountability wabere nyambe ngwire nie ta mundu mwendi siasa ndikire ndarugama giti na ndikire na mibango ya kuruga ndio uri warugama ri muru esa ucio ni riu ithiti ndakwira no ko ni ndirugama no ti 2027 nidi na mubango wa kurugama giti ona kiriko ni ndira understand ikonya tondu ikonya ni aruzire giti 2022 na ni arenda gwetha giti na ni arenda kwa aruzire giti ndiarugamite no for the record ndega gwikira maundu in record ndukai ati ndatire giti ndiarugamite reke ngwire ndu no gukira ndu TV no yake bururi kwenda kwa rioma ukonya karia nake tucoke twakwa o mundu ndu mukiria mundu aikagia maitho gabere na ikonya na ikitie gabere akona ni kuhura mai na ndiri nikio atarugamire kuria kwao Kiambu Township tondu wodi yake ni ya Kiambu Township na nigetho twike relevant thiini wa siasa cia 2027 the only option ya ikonya ni kuhura thirikari iria ikuo na kuoguo ri ona ungithikiriria maundu maria aroiga tadu ucio ari tutingioka ha ku discuss thirikari ng'imo horo wa diaper tondu responsibility tweherie itheru riria ritagwo ria siasa responsibility ya thirikari ri ni gukuthondekera thibitari njega ni gukuhe insurance njega ndirito gutiri mundu uka gutulera twana turia twakuye natuo thirikari ibatie gukuhe infrastructure na koguo ungiuria ikonya to ni no nyende kumuria ta ikonya tondu ni rugama ha TV ni no iga mundu ni atuhenirie tura ni atiriri niki kiereirwo tondu twari nake Kiambu Economic Forum twamekeire kuria Jumuiya na tukiandika blueprint ya maundu maria munene abatie gwika Kiambu ri county tutio ya guthie rware ni kwa ndirito ni egutwira kiria mereirwo na kiria matekeirwo gwitu Kiambu tondu ikonya ni arora TV no igane twahenanirie ri niki twereire andu a Kiambu tutekete utegutinda ukigira anga daipanga ki maundu matare these are things are neither here nor there so one Kiambu mwerirwo one major thing area erirwo Kiambu constituency kuria mundu witagwo ikonya imite ni duoring ya kuma handu hetagwo Pangani guthie nginya handu hetagwo Duberi riu ena bia na ni awarded that is one of the promise that was promised Kiambu County number 2 ni twa promise irwo gwakirwo affordable housing cigukinya gicunje kia bilioni 35 iria twereirwo the affordable housing then was going to cost 35 billion umuthi utwe na ato igireire billion 42 so far affordable housing Kiambu yothe county tukoima hau ukono muririkane soso wari famous wa kanga wa ndonyo ya kangangi tukirirwo nyamu cigwitwo ESP markets ikomidika cia 18 kana 19 so far twina makiria ma ESP market iria irakwo tha ici 23 thiini wa Kiambu gutire constituency on emwe itari na affordable housing even a single constituency kuria uyo ikonya arari MCA thindegua gutie gwakorwo na kilomita on emwe ya rami umuthi uyo thindegua ina rami he was the MCA there thindegua no emwe ni rekirwo rami na kuni kwari MCA you see ni ndiroiga atiriri Michael tariu ni twithire na Mike no ria na mundu gwitwo Ndirito ha ni turi gathire nake na ni ri ni ndiretikira ni turi gathi na ni gathire gakina na kina ndukiuka orugame we wa Kiambu we the ando president ni atuhenirie we had 47 economic charter na ni na ikonya turi ya Kiambu guciarwo uge atuhenirie Kiambu 1 2 atuhenirio agitira ni egutwikira o ndekire akiuga ni egwika o ndekire
This is the point. Not Uroga o andu macoke region yao. Andu macoke region yao. Marore kiria na nikio ni itarathi rware tondu rware njui kuria thia. Na wandu gwatiro gwatambura. No we haha riu. You see? Dire ni ona ta ndiragweta county ingi ndiragweta Kiambu kuma haha ndi gucoka ithuothe turi a Kiambu na wewe wa rware ndiroima. Rware ri mundu witagwo Nderitu ri tondu ni mutangathire ena benefit ya ukorwo ni athomete chata ya president ya kwao Rware. President yoigete gwika 1-2. Mundu gwitwo Ikonyari utekuhuthira national TV to do what is called a blanket condemnation. Wewe muikari wa Kiambu tani twereirwo kina na giki nie nguo niguo ndenda kuigua nigetha na nie ngwire economic charter na ndinayo haha ya maundu maria twereirwo tugwikirwo Kiambu ni twereirwo ni tukururumirio barabara cia mau no ngwire gicunje kia 75 ni cia barabara cia mau Kiambu ni kurora irorete kurika ni twereirwo ma ndunyu no ngwire cieho ni twereirwo kina no ngwire Western bypass yari. Yes, Western ile mitara gitaru guka Western bypass yake to hinde ya uria ya thirikari ya Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta iyo yakitwo barabara ire irenda gwikwo expansion ni kuma haria Rwaka guthie nginya haria hetagwo Ojei iyo ni irenda gwikwo kindu gigwitwo dwelling ino na rambiriria ya Muthaiga ino ya Muthaiga already ni ya awarded na besha ni cieho ni undu wa nyamu itagwo securitization kiria ministry ya barabara irekire it is going to start any time. It is already awarded as you am talking to you. Kugota Mr. Mushendo. Yes. Out of 10. Yes. Kihe thirikari ya Kenya Kwanza. Nego mehenyanya. According to economic charter. Yes, according to the economic charter. Because you see, like Gwira Nderitu, hindi ria wandikirwo guku Inoro. He deliverables iria waheirwo ni your employer. Or there are those agreement. Mwaiguithanirie na your employer. Ate kuma thaa 3 nginya thaa 5. Nderitu ni arikoragwo haha. Na wona weceria guku Nairobi hwaini ukahura round ugoka gukera. That is the agreement. Na His Excellency the President, he was elected on a UDA promise. Na ndiandikirwo na kou twekire ta Nehemia urierirwo thiini wa Biblia. Wandike kioneki giaku na namba nene ati ginya muhitukiri uri uratengera akona agakiona kioneki kiu ndina kio haha na ni ndirenda mundu gwitwo muheshimiwa ategutinda akigera na kou anjire giki kioneki kia UDA gia Kiambu kiari giki president ndekite giki no tiguka haha ati tukage twikage kindu gitagwo political grandstanding muthungu ndiure ingiuga nayo urahuthira kindu gitagwo blanket condemn mundu ni atuhenirie Ikonya ni oige we ni ahenirio akiaga wira thirikari utanathi kuuri akiuga uthure Ruto reke kwega biu ona ndire mundu ungi ndirathu according to economic charter. Yes, according to the economic charter given to Kiambu County. Okay. Iria twaheirwo na iria twaraunchire riu tondu mundu ndungiuka uhure munene nie ni ngwenda nyonie economic charter hau haria wigite uhoro wa diaper tondu itheru ndeto ingithiragira itheru-ini ni ngwenda nyonie hau yuga ndi nayo point icio point by point amerute ndina ciurigire na ndwekaga ni one ni guturehe meciria maitu twambe twehere broad. Yes. Twambe tuke politics is local. Yes. Tuke region. Na we waugatiriri. Yes. Mundu gwitwo Rigiji. Yes. Tiwe wa saririe President William Ruto kura ici ciothe. Asha. Asaririe region yake. Yes. Wacoka uga hena economic charter. Yes. Na maundu maria merirwo andu a Kiambu. Yes. Tajira atiriri, is it true that mundu gwitwo Rigiji dali na bururi wothe gucaria kura cia President William Ruto? And then again, economic charter eno ri na tukumirora broadly kana tukumirora regionally? Gwiciria ngubirora na njira ciothe ngwambia na kiki kia economic charters ici na njuga economic charters iria ciekirwo bururi ucio ciari 47 tandu ciari o county ndi twagweta horo wa Kiambu na Mushendo ni akiuga wega tukinjire ndeto thiini tutige kwaria broadly. Haya twathike haha ni agweta horo wa barabara igwetwo ya Muthaiga guthie Ndumberi na iga mbeca cieho na ni uhakorwo njo na ndanigwa president achiuga uguo natire mwena timeri kiuria giakwa ni kimwe ungenda andu a Kiambu betikie ati barabara iyo ni gakwo whereas ni alonjete bara
magana ma bara maimanagira na tinga hau akaronch farafara na project cikire kuo no tucigwete bũrũri-inĩ ũyũ na akiuma ndũgithĩtio kũgweta ni hau hakurira ati project ni aciheritwa ndigirire twero mundu ariari yake na ndete ndagiathika andu akiambu reke ngwira strategy mwe ratumirwo ni thirikari ino ni ndu akuremwo ni wira maroka makaronch project ndenda tuthie kwa riu mukomwe ino ya muthaiga guthie Nduberi ndiri rabio twari horo wa yabio tondu ti farafara mwe president athiete akaronch akiuma hau matinga makamurumirira na farafara no yakuma muthaiga guthie Nduberi he undu mwe ndireciria gwikika tondu niguo koretwo gikika na ni strategy ratumirwo ni thirikari ino marathi makaronch project umuthi maronch project umuthi matinga magatigwo hau ona matirathi na mbere na wira tondu nimehe kindu metereirie wacoka gukaguthukwo igoti-ini ni andu sponsored no magoka na order ya kurugamia project riu wituikaga hingo ciothe project ciothe cia Kenya irugamitio niki niko tonda let me tell you what is going to happen tondu andu ni andu acia they am a politician ni njui siasa uri huragwo project ici kudirwo ucio na kudirwo uguo na kotonda icio raigua next year mweri we na wetano niguo kaigua thirikari ni ambia gucinda macira mau order ni ekatia ni eherio waituka project ni kiambie machuge atiriri andu aitu ni mwakiona riu macira ni mekatia ni meherio nigetha twake tucokie tuhe mandate iji this is a political gimmick strategy tume hau ndetwerirwo affordable housing Kiambu I agree ni irakwo ni irakwo uria tutaritwo ni atiriri tukirirwo ati mbeca ici ni ithu tukaborwo ithu tukarutwo in fact thirikari no ikira ni rohoro wa nyumba icio yatwiraga ithu twi thirikari ni tukaka affordable housing ndiatwirie involvement itu ndiatwirie ati bisara yako na waku ni uguka maijire nigetha marute ki mbeca cia gwaka kuguo na tukigura dream ino tuwe no uria mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta akaga nyumba ategwitia mundu mbeca tutio ni cia uka gututhinia nituranyitana haya nituke horo wa thoko ici turari horo wa cio schedule 4 of the constitution ni heanite mandate ya that is article 185 186 187 ni heanite horo wa wira wa thirikari nene na thirikari cia matura bari ria turaga na thoko riria wiguaga ati thirikari ni renda gwaka thoko ciiritwo ati ndi cia gwakwo ni county government na tutiraraga national government HCP gwaka thirikari but it should give delegatory role yo ukuria uhetwo wira ucio ni constitution anengerwo mbeca riwe nikio kwina bara ya MPs magioka na mbeca cia thoko na tiwira wake tiwira wake ni wira wa county no ndikana thoko era egwakwo itigirwo county era nginya indo ciothe waga kunengera county mbeca niki wanengera MP moke bara na governor kiria dhiroria na by the thoko 23 29 ndiari horo wa farafara ya thindegua ndirekirwo rami I agree wira wa thirikari ni kurutira andu wira aria mamithuri ku gwikira rami ndi undu tujuga ati wera ndirwo ndaigite horo ni igite ndi gwaka farafara nyinje kilomita zire igite ciiritwo cigwakwo thiini wa Kiambu ona we have not even scratched okay tataloga mo hau tunajenga kilomita ciga ni tuguka hau tunajenga rimwe tuta wira wega ntutumagwo Mombasa ni coaches ni MD jagano kioi ni kugana sessions ikonya na ni muragia ciuria iti kwe maundu mutangiuriria guku muragiria ku muragiria ja kuku baitho gutire kuherithio no urangegia na no murangegia ndari gwatiriri William Ruto kina kwanza uka ne raka ne gwaka nyumba ri ni muririe ikaumako ito nduriri if there is a vision todo mutiari stooges yate uguo muikare mungethie hau mwerwo niko gwakwo nyumba ni mwera ito economic charters ri is a conversation nitugo murenda ku derive a document area murauga tautha icire tuna nyamuretwo vision 2063 ya Africa maburi macio mothe maikala makauga ati twenda currency twenda hindi no ri niguo turania atiriri niguo turi kuria atiriri okay what is the alternative hindi muraikara thi ndeto cia Kiambu ri na baitho nani ndiaga gucera Kiambu ni njone uyu guo ni muragia mbeca ikaumako ni twaragia na mukiru ikoimako thirikari gaka niguo tweri tu
ona tiga ki ona we mwenyewe specifically we tondu one we wale mutongoria na wale ngangi na muthure hindi ona we mwenyewe arugama ngari iguru agithiruka guku aigaga thirikari ni gaka nyumba affordable gutire handu atwirite atiriri ithui tondu na twetikitie tondu ariri Uhuru agiakaga tada twetagia mbeca so koguo twoe no continue gwikate guthie na mbere na mutaratara uria wari ho mbere riu akiwike na njira nene tondu weigaga muno arenda gwikate gwethera anake aitu mawira when urengagwo 1.5% ndogoro die formally employed aria formally employed ndio makirengagwo wajita ndio andu itu haya tondu kwenda gwikate turuke tumaga ngure netiriri nduikireka tumawone turatindirira ndeto cina njenga itondu no university you must tigogo muro igare you must have an alternative itugo ta muno igatiriri ni ngwika kimuri wega ukira njenga na ndeto no ine tegero okay ni marathie rutha mweri we nai oya thuti na ki ndu gatiriri if ikonya twahotire kuria ciuria mbeca kuria ikuma ri tungikwihoka atia ni ukoria United Opposition ndakona ni ndoririe tiga ngundindekereria ati ndioririe ndakona ni ndoririe tondu ri no igwe ni ndindekeirwo ndirenda riri the external arbiter tondu wa reri niko kana tumarie muhatire tondu gutwikire no ndagweta rware na gitio ndukahurithane na ndo niguo twiri ati he mundu aratangetirwo okay ithuiri niguo njika tugitwika tatu mena meciria riganirwo ni aremwo okay give us an alternative muri United uguo mureta ri okay uhoro wa manyumba ri muracira atia tiga tukuga ni mugakieheria William Ruto ri give us an alternative itugukwira gutakwa nanya mweta go shadow cabinet wakonta mundu wa finance jega na opposition yari haga mundu wao matho ma budget na uyu tukarehe tatu alternative ya riri economic chateo ya riri riu niri kumwe nayo njega thank you tondu riu arehe kiuria tofauti no na ile tugogerete no ndigwenda kurikia maundu meritu please ugijitikiria njoke gucokeria oro ucio tukihoro igio gima wa mwiri oro igio gima wa mwiri NHF horore wa mani ati ntwarire mweta gwendu afya ciana citu cingiarwaria ci thukuru tutithira tukimaka ni twarira nyamu eno yari yatumia kuheo ciana Linda Mama ciothe ni cieherire umuthi tau murata wakwa turekire harambe last week but one ena million ithatu ararihirwo ni SHA ngiri 41 from a bill of 3 million arihirwo ngiri 41 for the first time ni tukuracokia kana ni kuracokire kiundu kiria kanitha-ini kwanagirirwo atiriri na toima haha ni tuguthie kwa nyina ndiritu kwina harambe tumuteithie kuruta mundu wake wi thibitari ndirigete kuigwa kimenyithia kiu riu ni hingo ndiraiguire atiriri nigi kuracokire kanitha-ini mwana wa ng'ania ni agite gwitwo ni etirwo thukuru Alliance ni aremetwo ni guthie ni tukugerera ku toima kanitha tha 8 tumuteithie gwika atia tondu githomo gitu ni gia kuvuvandia capitation de kinyaga turerwa ati capitation ati for the first time ni yakinyire ati 41 billion or something like that no woria mathukuru rero wega atiriri mau ni mathire ma tene na ici tutire kindu twina kio ti mbeca cia riu turakava mathire ma tene uguo ni kuga githomo gia kuvuvanire uguo ni kuga kindu gigwitwo health ni ya kuvuvanire ni kindu igatiriri ungirora maundu maya mothe turameka against the promise ni kindu igati hari nie thirikari performed dismally riu tukeru ha kiuria kiria out of 10 okay out of 10 ungimaheke igiri tugikiria igiri mena igiri 2 out of 10 ndenda mahutiti igiri ndi mundu kiumbe nie ndenda tuikirie we wa mahe 8 out of 10 nake muthuriti ikonya amahe 2 out of 10 riu ni tukurania atiri njenga alternative yes tigarwario ri na inegene ri etawira mundu kunjiraga ati university funding model ndiraruta wira na muria na mwanaku ajira SHA so how ni oyate niguo turanite maundu practical maundu practical kuga bakonta githomo kwa muhiano njenga ri tikiega okay giguthondekwa atia wako ni ugima wa mwiri ri ti mwega uguthondekwa atia maundu maya mothe ri itonginya guikorwo gukire na alternative ituweka tuge uguo ati njenga nenda gutwika mubunge wa kuria kwanyu tiguo kuguo ni atia ageka wega gukira uria yeho itokiuria kiega no twagikiria ni tugucoka tondu riu no uru muthuri wa gikiro kia mwezi mwa kuhenania ati tutiko ikuheka mweke twacoka
maheni no na ningĩwongerera ũrĩrĩ na ningĩwongerera ũyũri haha tukĩririkanagia andũ no mũhaka metwo maheni tondũ kwĩra andũ atĩ ũhoro wa leader mama nĩ athiga nĩ maheni Ekitombe tuikirie idake mujikirie ona tugithiaga uguo kindu gigwitwo nadco nayo ni ejira-ini igicoka igutucenjia gitama giki gia 2027 atia igituika ri ati ni kuingira thiini wa bunge kahinda gatari kunene wiki guka kana igiriri igucenjia uhoro wa kindu gigwitwo siasa cia bururi uyu atia na tukithie brekiririkania andu atiriri mucendu ni mwandiko wa thirikari aruta wira na ruhonge rumwe rwa thirikari koguo no nginya hari uriaga no nginya wiki atia ume naho keituikirie thuri keituikirie jabahira kengoe karugano witu kavete tutie na affordable housing tutire we constituency sishugi juje kere nacio tutire kavete tutie na affordable housing kiafate ko kiamu dinama haya tondu ni kuo gwitu tuikirie tucoke kaida atari kunene Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Iroto nene oyo riu niwe mutumia wa Vil na muiretu mweru wa guku Rani mahinda maritu wende wambiririe gukua muiretu uta mutumia waku kihiko gitu nawe gikoragwo kirio ritwa muthenya umwe nigigoka kiriganire witikio tangithingithika ihinda riakwa ni ririkinya muthako no uhotwo kuhuthira ugi no riu ti hinya ugwika atia wathoma riria thi auga aca mundu umwe kwiyumiria na kuga ni hatigitie okorwo mutigokorwo mukiehera mugunda-ini wa baba inyuothe haha ndamutinangia tucunje Inoro TV mucii wa thinema mwaki uria o rugano rukoigaga na thuti Gemi ticio irauma na mucii ni unyui wa njohi uraumania na mucii na ni kindu tungita na githungu taimbo ni hegukinya handu itura ritu rihane tari gucinkirira sink na gitumi kinene ni ukinyiriku wa ndawa ici kuria irauma na undu ucio ungi ni andu aria mona marituhirwo ni miturire ni kwaga mawira makona kundu kuria raithi mangiurira ni uretine riu twina director ungi mweru ni aibu yo aize guku tuikaraga kamachi atutwaraga muno aya igire inyanya tugatumirwo SMS yanyu akauga ngeithiria Mr Mushedo twahunjagia hamwe under TKET no ageithio muno ni TKET evangelistic team akauga you are doing a good job my brother ni mundu gwitwo Elijah Mugo. Yes. Arakwira kuma Ruiru Eastern Bypass. Yetagwo Thika Kiambu Evangelistic Team ya KU. Well done. Korea KU. Well done. Ikonya, let's assume Sifuna will be on the ballot without propaganda or pulling on your side. Who will win? Is he a liability to the opposition? Ni mundu gwitwo Nyoratwira Ekoria Nyandarua. Haima Ikenderito Muguko aigaga ndionagio kahio
egithinjwo opposition ni maramenya oega nikio makirite kauga nikio makirite oguo ni Baba Ramex kuma kuria Githurai. Good morning Jenga geithia ikonya no ageithio muno ni Irungu wa Jubilee wa kuma kuria gwitu wa Ngige Jabaira Mucedo hard marauga Linda Mama iriho niri tukwehera siasa cia hohi na marori iguru na makanitha-ini Jagado na maraikaria kiibaba ithawe Jagodo muingi kuhoya ndukana hore siasa cia muherego ucio ari maikaria kiiba muno nginya na no fata Jagawa kiiba kuigwa moshari ikoragwo rike niguo gitirakinunge wakeiga kiiba haha mathaa maingĩ igĩtigo kinongerera andũ katigu no wega andũ makirore maũndũ macio Mucedo atĩ no kinyagia aikonya metekere gũka metha-inĩ yaku gatirĩrĩ this is the alternative itiko o nĩguo wegega makiria abere na wacoka werwo atĩrĩrĩ atĩ ũrari ũguo tondũ wa kũgitĩra gĩtoero nene kuika wa mbere nguhe mweke wa kumucokeria wa mbere mundu gwitwo murata wako wetagwo Waitituri onero ni aiyete nekite atiari akuire nake tondu ari leader wa majority na rutawira na Waititu no ngorohiteirie ikonya muno ta muthuri mundu waigua njui miaka iyo yothe njui wi hakiri thano ciake cia gwiciriria ngiuga supportaga Waititu ni undu wa nda yake oguo ikonya ni kunjagira gitio miaka eri maundu meri twake digital super highway no horo wa digitization na ni turaka smart city kuria Machakos na koguo god director ko and for your information wira wa director ni seasonal tusemanagia maita 12 thĩinĩ wa mwaka ugathie kamite igiri ugathie board ni 4 ugathie kamite oguo miaka eri andikire nayo ndikire maundu makwa njikaga maokiona tondu na tugicemania na ikonya ndiakirigia atiriri computer ici yakweta ri urautete konza ndutete konza ni cia ngoyagira tumathondekeire wa mbere ikonya ni muciari mwana wake kuria Kambui Girls High School which is a national school by the way na koguo ni tumanyitete turamateithia nigetha maheo nyamu itagwo STEM kwanza turamateithia guthondeka digital hub na ni muira tumahete computer cia kisasa tondu ucio ni mundo msingi witu wa thirikari na ku make sure ciana iria ikuma including the daughter of Ikonya ndakoima guthie gwetha githomo gia computer uria ciana ciuma guthie gwetha packages ekuma ekite computer na taheo certification nonetheless ngwendaga gukira Ikonya nduta wira thirikari ni na ndietigagira kuga uguo no data mundu ni ndi hakiri thano yuta wira na ciciragia one ni uru muno kurugama haho heni andu ati Linda Mama ni yathire Linda Mama ni tiguthie yathire ni package yo yoirwo yothe igikirwo kiondo kiriku umuthi uyu sha if you are registered member kana we beneficiary ya principal member ungithie thibitari normal delivery irakurira ciringi 11,200 and that's a fact ha ke guthomere yes. SMSs yes ucio urauga Linda Mama kwinayo ta murie eriga gutwara mundu kuori ucio ngina kagwa tell that gentleman Linda Mama iliisha sisi ndio tunajua ni sisi tunaendaga maternity ucio ngina akauga ambia huyo mzee Linda Mama is not working. I'm 8 months pregnant and since nianze clinic I have used over 7,000. Ndirakwira atiriri ndorete kamera eno ngimo akoro mundu ucio acio makwandikira akuhe registration number yake ya SHA tondu akorwo ndukurihirwo ni insurance ya thirikari ni gukorwo ndu yandikithite inyo mwatwandikira please makuhe tondu ni wega twite no he maundu tufati he maundu na danera mundu registration ya SHA yes he na maundu na danera mundu gwitwo nderitu haha he maundu tutafati kuhura siasa namo maundu mogima wa mwiri ti maundu maguthakwo namo na ni uru muno atongoria kurugamaga TV-ini makahenia andu nigetha mundu akarega kwiyandikithia SHA ndakwira undorete kamera eno
na ngiuga guo no nyende mwanake witagwo ng'ang'a niwe boda rider wa kuria ndumaga to ni ndiramutwarire thibitari mutumia wake kugia mwana handu hetagwo Ruthigiti SHA eno niwe ramurihire normal delivery 11,100 maya iyo niyo coverage wakorwo ni cesarean section wakorwo wi registered SHA waingira uguo ni ciringi 30,000 kiria ikite ti tha ici iretwo rinda ni kunyitwo cia nyitirwo ciothe nginya insurance iyo mundu gwitwo ikonya roiga na igio muthe barigisi tondu ni mwana ile ndaina muci ti muciari na mwana wake kuria Kambui oige kana mwana wake ni amwikirite SHA tondu iyo niwe rahuthika cukuru muthe no niwe reke tutige kurehe siasa maundu ma kindu gitagwo gima wa mwiri na kuhura siasa na kwaga kwaria ma akorwo wi registered thiini wa SHA we wakorwo wi member either niwe principal kana we beneficiary ya principal we korwo ni muthuri waku registered we beneficiary na ni waingira thibitari na wa produce SHA yaku ako ni normal delivery 11,100 maya iyo niyo kiria cap iria ikiritwo akorwo ni cesarean section ciringi 30,000 umuthi uyu ndirito mutumia ya kuingira thibitari agie kindu gitagwo complications tumaga kuma go ikindu gigwitwo compensation ya kurihirwo cesarean akorwo ni member wa SHA ni tuikite kindu gitagwo gazettement ya tariffs na thina muingi uria twinaguo ngwire umuthi uno uria turahurana naguo mundu gwitwo Njenga na Ndiritu ni thibitari kiumbe tondu wira uria twinaguo munene ni wa guthomithia andu aitu atiriri SHA ungirwara murimu munari SHA ifatie kurihira ki murata wa kureike kugweta ritwa kuria Mombatha mutumia wake arakinyire ni guthie guthinjwo one of the neurosurgery ni ukwe ni neurosurgery ni ta mithemba tena kana etano athie thibitari ria ingirire ikimwira SHA ndikabata akihurira ngimutumira tarifu yo na ningugutigira iria registered SHA that particular surgery wekagwo SHA yarihaga nginya 705 705 acokire muhuko twathie thibitari yo tukimuria ni muregistered SHA ithe mutiugite ni muriheana service ino murarega kumuthinja na insurance yake niki riria monire ni twakinyira magitikira kumuthinja arihire ciringi 65 tondu yokaga 770,000 the entire operation thina uria twinaguo munene ni ati thibitari citu kiumbe ni iramenyerete gukoragwo ikiungania mbeca cia naihenya cash wa Ndiritu ka erwo murwaru waku ndangĩingĩra ICU tambĩte kũrĩha 2,000 rĩu rĩ murwaru nĩ okene na insurance yake nĩ active nĩ kũmũrĩha athiĩ gwĩka application tondu umuthi ũyũ Ndiritu ũngĩthiĩ uge ũrenda gũthenjwo guoko gũkũ no mũhaka mũndũ wa thibitari aingĩre SHA eke kĩndũ gĩtagwo pre-authorization handũ ha gwĩka pre-authorization ya mbeca iria ciothe ifatie kurihwo ni SHA thibitari iroya ageka pre-authorization ya 30 akorwo ni kiria urenda guthinjwo ndekuga ni kindu giothe aroiga urenda gwikwo scan wikwo kanama igoka 70,000 uguo gakora thibitari kiria apply against kiria SHA ifatie kuriha thina orokira hau na ni cira maka underquote underquote nigetha maherithie andu tondu ni marenda ciringi cia naihenya no cio niyo challenge imwe iratindikanwo nayo ni mundu gwitwo waziri gwitwo Ndware ati thibitari yothe waingira no muhaka haria yandike ikire kindu gitagwo service charter ya kuga ici nicio services iria tuheanaga na ici nicio services iria ikavagwo ni SHA tondu there is a tariff to that existence niyo challenge imwe kindu gitagwo neo ni challenge yegwe thirikari and I accept as a part of government twina kindu gitagwo user challenge tondu mundu gwitwo Michael Njenga ingira thibitari ni murwaru na neo ni arenda guthondekwo no ndari aramenya haswa murimu uri arenda guthondekwo SHA irihaga mbeca cigana no cio ni wira umwe mundu gwitwo PS Muthoni wa health ona kugikinya SHA is not under Muthoni under PS wetagwo Arunga tondu ikoragwo State Department for Medical Services Oruga mundu gwitwo Muthoni akoretwo akiruta wira wa guthomithia andu wona wathie kindu gigwitwo thibitari werwo wina murimu munana ni urendwo guthinjwo uria thibitari SHA ifatie kuriha mbeca cigana na riu tunyitite andu metagwo ndumete CHPs kumathomithia ici nicio tarifu cia SHA
tondu andu acio matindaga na andu gicagi o muthenya ni ukumenya twina CHP 107,000 aria maratinda ici nicio tarifu cia SHA murwaru wona wathi werwo urendwo gwikwo urendwo guthinjwo mugongo hurira CHP uria ukutungatagira itura riaku murie nderwo ndina thina uyu na ndienda guthondekwo uyu SHA ri thini wa tarifu iria tungazetete ri ibatie kundihira mbeca cigana tondu thina wi hau Michael Njenga andu aitu na hau ni ndiroiga iyo ni challenge twina ta thirikari ni tukumiruta no ndathaitha aikonya na andu aria angi mukihura siasa na affordable housing na mukihura siasa na fara na maundu mau mangi ndamuthaitha uria Ngai atura muoyo ugima wa mwiri tigai kuhura na guo siasa ta ikonya ni tweherere affordable housing na utumire tarifu ya ndani mundu utari kwao utiri mundu utari kwao ni tuingire kindu gitagwo na no igwa wega muno kindu gigwitwo ugima mwega wa mwiri na kindu gigwitwo githomo ni atariria na ni he handu ukugite ugima mwega wa mwiri nduraruta wira aria maratwandikira marauga Linda Mama Dreho ni atwira ni mixed up now na the entire thing na tutwari ikinya gwa ikinya kiuria gya kwone kimwe jeka abe guria tiri station ino turario ndi umuthi uyu haha njikarite ino station hekugitio muno igwitwo Inoro ni twekire tisitagwo news cia atumia mahingiririo thibitari akuheo ciana niguo katigu o haha Inoro-ini ino tukona atumia ahingiririe thibitari marikitie kuheo ciana tondu matihotete kuriha biru na morio makaiga mena SHA no ndimarihire niregete kumarihira ngoria tiriri fiu tondu turindo tutikahure ciasa na horo ugima wa mwiri acio niku ni andu muete ku muete takamuete fururi ungi ithi to guku gwitu muthenya ungi hathika na kundu kungi muraga naki andu mahingiririo thibitari atumia elu tukiaria horo wa tikiro nikiraruta wira tondu kindu gikiro nikiraruta wira no nginya ukorwo gikiona iguo na no igua andu mena mundu kuite nda akiaria horo ucio na mundu hetwo mwana akiaria horo ucio na tukareherwo inyue ni Inoro haha andu magite atumia maikarite ciumia cigaroda marikitie kuheo ciana matari arekererie ugithaithanwo maime o tukiragwo atiriri nyamu ni njaga na ni rariha nduthia haria seniors nitikuo so aza na kuorogamaga nitikuo kekebo Kiambu town tareke gucokie matura-ini wegega o uria njuragia affordable housing cia kwanjeka Kavete kana cia Kikuyu Kiambu hospital urwacero kona cases icio have you ever visited kugati niguri handu akugati Inoro ni riraugire mohoro kungania ri tondu ndukiagaga golf club ya Kiambu na seniors ri ni ucerete Kiambu hospital na cera na kwali na case icio na ti problem yale ya county yale ya SHA pure system ya SHA no I mean now thaici ri tugitigana thaici ri na tugigwita next week ri uri purpose gucera taru Kiambu hospital kugatiri tondu tutinauga thika tondu Kiambu ndwagaga ri na nikuo ri maybe uragetha gitiri andu marauga ati horo wa SHA bariga ndaruta wira mariga ndaruta wira na mai haha ithithe mtiero ri ketuthi kahora tondu toiga tunyite undu kuondu ndakwira ndauria kiuria kia atumia acio magite kurekererio tatwanona haha maroka mari thika level 5 lekiarikie yes no twakuhe wira next time move kare Kiambu hospital specifically reke tuthie tukiroraga thirikari ino ore turaiga nguria kindu kingi practical President William Ruto arikiria campaign yake ya gite gia president kirigiti Kiambu ni ukurika muthenya wa mwiso agitengera aimete mucemanio ndio wari ku haha nigetha oke Kiambu tondu gite gia Kiambu kia MP wa Kiambu nikioneketa ngina gathina kidogo na nikuo kinya gwika atia kurikiria atiriheire campaign yake muthenya wa mwiso kundu gwitwo kirigiti Kiambu ekirigiti Kiambu akiuga atiriri ni ndi hau ngithikagiria na mutuma kwa stadium wendo ya kirigiti ino haha ndorete ino haha thini wa meri 6 igakorwo indiku kirigiti stadium in 6 months igakorwo indiku nginya umuthi twi miaka iyo no igwe ni hwarikiria campaign gutiri kwa injira contractor tondu hingoyo atigitie kurihwo jamu imwe yake imwe nigetha athie na mbere nginya umuthi gutiri ndu wekika ku
wakuririire maindo kou ndaki stadium yo ndire yako nikida ngorohoro wa riri ndeto cia maheni na ndeto cia maturo tungirora tuge atiriri thirikari ni raruta wira kandi yaruta eti ndeto cia kuigua kana cia gwiciria ucio ndi undu mwe ndakwira Kiambu thaa ici turaria nawe ohoro wa arami iria ikiritwo arami Kiambu constituency ndikinyita kilomita 10 in fact fara irakwo kaundu kange very funny fara iranyitwo okone fara ya kuma point A to B ikambe igekirwo kilomita 1 igatiganwo nayo ejeko yo igekirwo kilomita 1 igatiganwo nayo ndi kana tunginyita fara imwe twake turikie ni uru kana tufatie gwaka twenyu tondu urakora atiriri iria yakwo Kenyo which is good tutirara gutire kindu kira gwona ko ona Kenyo kona nuthu ya kilomita na kingi ndo gakora riri ni ndu agwikara Kenyo akajiga gigoka gaka gakambia guthuka ndikanwanyita tondu andu maraima ndoro-ini maingirite rami iguru ndoro-ini maingirite rami iguru rukugu igakorwo ni rarika narua as opposed to yakitwo yothe ati mundu arathi rami from end to end nwanyita anyway ucio na ndukire ndu munene gwageria kuga atiriri NHIF andu ito president we mwenyewe president wa Kenya turamuonire agicontribute mbeca cia mundu guthii guthondekwo turamuonire kana nayo no kiria hingo ya Njeruthiga ithe ndarahoirwo mbeca ni mundu gwitwo Kogi na president akiruta milioni yake mundu athia gathondekwo whereas mbere ona mundu agithie nja wa bururi ni hari kanyamu kararutagwo nikitire turatumagira kaguteithiriria kukauto tugituire Kenya no tutithamite rekerikia please reke muthuri wa rikie hebe siria arutaga ugithi guthondekerwo nja those percentage riu gutire the whole of that thing was scrapped kana muze ndo agitwire kana ikireho ati nginya president we mwenye ruri arambirie kuhothera andu na niwe president bururi aruta wira uyu it is not when the president will contribute then and business yake my problem is no arajira ati health ndi aruta wira na no arabiteithĩria na biasi yake so that is contradictory Jero dathiaga India yathiaga India na mbere ona aria mathiaga India NHIF ni amurutagira kanyamu kaguthomere kiria ki haha message ya ihaha opposition marakena tu o maigua thirikari ndirendwo makariganirwo ni kwendia sera ciao na niguo thirikari irerutaniria kurekebisha mahitia mao ruo yaruga atiriri murona mahitia mukama point no mutirendia sera cianyu tirera andu atiriri na ithu tukari tugwiko no mukauga no mahitia maria murona no mutirera andu uri inywe mugwika murekebisha riu mwiroreri arauga ati inywe muronia thirikari mahitia mao thirikari ikarekebisha kou mwauga no mutirera andu atiriri na ithu tuokari tugwika atia na noho muthuri ugwitwo President William Ruto aramurumiria arauga watu wanashinda wakiongea lakini hawana strategy hawajui watafanya nini wakiingia mwiha nati tegosuko ni ndeto ile ikireko wala chekata jitekeria tu jogera kaundu kamwe tondu rimwe na United Opposition nire kuma riria ikonya ukire haha ri ndiraigua torero igwa ria mugwika no ahuthira ithaa na nuthu kurumia thirikari maiga indo iria megutharia gwagerera riri oiga riri guthikucia ndu marongererwo mawe uraigua kiugo kiugo tukongererwo ndu iguru ohanini reke twambe tu niguo tuge atiriri wa mwega ta wa muru okay matire ko ithu na ithu tuoka tugwiko kindu kiria mutarenda gwithigaria atiriri already ogithikoro ni urumireire opposition ile koretwo igika for the last 2 weeks oikono especially okono thikiria mundu gwitwo Dr. Fred Matiang'i ni akoretwo akiuga ni tugekona twainjira they have actually started kwambia kuga atiriri tondu ugima wa mwiri ndurathie wega ona Matiang'i atiriri tugacokia system ile yari ya tene na tumi improve much better tondu ino yokire guthukia akaiga die ndari minister wa githomo at one point na nikiarutaga wira na ni gwathiago na koguo tugacoka o haria twari to improve system iyo yarutaga wira as opposed to they have started giving solutions wanyita and going forward and I can tell you this from kwaria thini wa haria hi jikaraga thini wa opposition hiyo ni ati mufango wa uria gugekwo thirikari ino
twameruta ndio kwambia kuheano Nzonyitana na ni ndakwira watch this space actually kuma next week the next week wa kona press conference na most of these things maka iska explain ni ndenda gwitiria no Mucedo kiria kiratuma rigi gara opposition garigwo ni kiki kirahakanire ni tondu wa riri no atwira nwendeirie andu kindu gigwitwo UDA bottom up tigo hatire kindu Mucedo kirekeka thaa ici kuma affordable housing ginya SHA ginya gia githomo gitari manifesto ine yanyu yes itigo sio the manifesto ine which means ni ko deliver manifesto yanyu. As a matter of fact mudu witwo Mike, this is the only government and the only president who is delivering on manifesto iria heanire akoroni na daigua ikonya akiuga ati ndamenyaga kuria tukuruta mbeca cia gwaka affordable housing, and this is where hearia ugithie thiini wa bunge na ari mubunge wa county he standing order itekageria a member to call another member out ujitikiria I call ikonya out. I have the liberty of not quoting it. I was not an MCA. But I am calling him out. Akiugate doi kuria to kwaruta bia cia affordable housing. Oririo iwega piu. Watho cio wahetũkĩtio hĩndĩ ya Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Kwagĩa opposition Uhuru otoria wakio kamwaki gakana oira watho cia kũhikia. Tũtirĩ watho mwerũ twathondekire. Toigira thirikari ya William Ruto ndiri watho mweru wa affordable housing ya housing levy yathondekire mundu gwitwo Ndiritu na mundu gwitwo Njenga guti watho mweru twathondekire. We just utilized watho cio Uhuru oiria kioikia hare iguru. In fact, the only thing we did was move it from 5% to 2.5%. That is number one. Number two, mundu gwitwo Ikonya akiuga ati ugithie gwetha uteithio wa nanja wa thibitari ni tweheririe mbeca mau ne maheni because the gazetted tariff it has capped mbeca iria ubatie kuheo ni SHA ugithie nja ukona conditions igana na ni 500,000 iyo ni level ugithie treatment ya nja uheagwo ni SHA 500,000 na watho roiga atiriri ugithie gwetha treatment iyo mabũrũri maria maregisteretwo hau ta India na Turkey na mabũrũri mau mangire ukorwo na marua marona ni ati that treatment is not available guku Kenya tondu civil servant na andu aria me insurance na maramisi usaga kindu gigwitwo insurance mundu aroima haha gathie India gwetha operation egekwo Nairobi hospital kana Kenyatta kana kuria kungi. So that is a lie number 2 ya mundu gwitwo Ikonya kuga ati ni tweheririe. In fact, I invite you to look at the process, urore process ira yahuthagirwo NHIF rire yari kuo nigetha tuike no athie nja guthondekwo kare kafuru kaundu karaihu umuthi urendo o wirwo tu ni director wa medical services at that treatment is not available in Kenya. Ni available India, ni available Turkey, ni available kona wandikirwo thie. That is issue yenge. Number 2, issue arenda kurehe na no nyende tondu rugano ruu rwa Inoro TV rwa andu atumia mahingeirwo kundu gwitwo Thika level 5 rucokerwo tondu ni ndiroiguite na maya makwa andu ario othe atumia mari makiria ma 30 gutire wari member wa SHA ona omwe na rugano ruu rwikitwo ni journalist wa session ino turi rucokerwo nigetha hindi ingi mundu gwitwo Ikonya ndakana henanie andu acio othe matiari ginya ni ukuririkana governor wa Matangi agithie kukuga ni ekumarihira aicoka akihothora icio othe matuike registered gutire mundu na ndoiga uguo tweherie ngano iria ciandikagwo ng'enda-ini cio kinyaniria mundu akwire nie ndi member na bangania ya SHA ndathire thibitari na SHA ndiandihire tondu no nginya tweheranie ngano cia marimu no horo ria wi wama andu aingi aria mararia haha na andu aria aingi maragia mundu ucio akoragwo ona korwo Kenya tutikire kirathi kiu kia middle class andu acio mena tumawira twega mahetwo private insurance matimenyaga uhoro wa SHA ni ndaigua Ikonya akiuga I'll tell you SHA ikoragwo 3 in 1 mundu gwitwo Njenga henya mwitagwo primary health ni actual primary health ndubataraga nginya kuriho na thumuni ubataraga gutuika registered as a member. You can go to level 2 and level 3
no thodekwo na uinuke iyo fataraga tu ukorwo tu member ni hari nyamu itagwo chief na ni we wonaga uthia ugatarirwo kerwo uririha 500 kana uririha 300 kana uririha 800 kana uririha rangiri ni hari nyamu ya gatatu na hau niho turorete ta insurance which is only mwaka omwe na mieri 3 kuma riria twamianjirie itagwo emergency fund na emergency fund riria tukuhota kumirutithia wira nayo ni ukumenya mundu gwitwo Njenga ni rafatara mbeca nyingi muno riria tukuhota kumirutithia wira niguo tukuhota kudeal na mabiro maya manene tondu biro ici ciothe urona na aria magutire biro tureka ya harambe ya surgery ya guthinjo gutire tureka biro ya mundu wi HDU kana mundu wi kindu gigwitwa ICU emergency services na ni turageria kuona uria tugwika umuthi uyu arimu tagwo mwarimu kire tagwo mwarimu cover maroimire marari na access hede insurance ile mwarimu ararihagirwo ri iramuhete access ya thibitari itangikinya thibitari 1,000 in the country iria ngithi guthondekwo na cover arahegwo ya insurance umuthi uyu ri tuhete arimu access ya makiria ma thibitari 20,000 iria sira operate all over the country na the benefits are much better benefit na thirikari ira save more than 2 billion hebesa iria rarihaga na kwogore gutwa miario hanini tu director Ivy arauga twambe twikiria hanini he kimenyithia kia onjoria arenda kuoya then tucoke kaida atari kunene no problem. Nyitanira na Ses the Fiesta Girl, Jonato Gikonyore na DJ Smiles, Mwegagaro, rekereria vibes. Eni, wetikie kanorege, goko ni mawega, na nokuo tukwendagiria broti, iria cie Nairobi. Haha nginyite ni Kamuru, na turakwenderia na 1.1 million cash. Eno ni Winners Gardens Phase 4, na no ndagika 5 tu kuma Kagundo Road. Goko kwena mae, thitima, mashukuru na neighbors. Wira witu muneto igire ni gugwethera migunda ira ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda. Riu twina broti cia kuma 2,400 ciringi 2,500. Migunda itu yothe no ugure no roke gwaka. Na Mr. Njenga ri, migunda eno ri ina title. Oproti. Na title. Oproti. Na title. Eni. Hore Dimo 0798 555 444. Ni ukwenda githeko gitari muthia Ngeithia ngai hurira ngai ro aciarire njamba Eno rakikira niyo gwikara nayo ugambe tu ano gari ni hane uguo haiya ukeririria ngano cia hinya ucio ikaraga kwa nyono hakuga kirika ire tukawira ni moko me mahana kuruga na gwakinya ni mathaa ma family ATM ya thogu ni ndire ndekirwo mabebe moko-ini makwa indo cia mubiriga itienda gwa Central Cinema oguko kwa Inoro TV. Gatho nyingi muno ni maoni manyu ndathi na mbere na ukorwo ngimerorera haha ni maingi muno maria ndirona ni kweli SHA iko na shida despite paying all amount hata dawa haupati nimetoka hospital now twira ritwa riaku no ucio nginake akauga hai kimuri mimi naongea kitu nilipitia 2 weeks ago nilikuwa kupata mtoto through CS the bill was 50k na SHA ililipa only 30,000 na huwa nalipa SHA kila mwezi
nikajilipia 20k. Wakati wa NHIF hakuna kitu tulikuwa tunalipa. Sio genake akauga hi Mike Muthuri ikonya arariama huku woko gwito nya Doma ward mekirire rami 1 kilometer of which iko bado ni modo gwitwo Sami na nigenyi ge ucio gakawa selective delivery. Some areas are favored against others na sigagithie ciugo cie nyingi muno twina SMS makiria magana meri ma 63 nicio twina cio jabaira tukiri gutiri hari ungirora ri na no wega andu magatumira Google tuikaite thi haha ri he kindu Njenga muthu andu aitu tukwendaga mainukia ikonya na mwena wa thirikari Njenga ndathie nda type haha manifesto cia Kibaki na Uhuru wa Kenyatta ona ndire no horo tondu inyuere tukwenda kumweheria yanyu tondu iyo ndi yanyu ya Kenya Kwanza government Njenga ngirora ri ngaka ni gutumira ri comparative analysis tondu ikonya no nginya riu muto he siasa ciena muoyo siasa ngima taru ngirora horo wigirire mucedo na Njenga 2002 ni gurikana Uhuru wa Kenyatta ri we akiuga affordable education na gwate githomo affordable no urikane kiugo guo kama gya kanu no nake Moi wake wakiuga free no urikane ndeto ta icio on item yake ya tugithie githurano ri Njenga andu mendaga guthura githomo gitari na marihi ni kina subsidy na githomo hi andu mekuhota kuriha ungirora Njenga manifesto icio ton ndacire haha comparative analysis athuri acio ri he maundu Njenga oromana marihi tungienda aikonya na marehe mwena-ini uyu ungi wa mbere ni economic strategy yari hemwe Moi wake wakirari uhoro wa igi domestic resource mobilization na ke Uhuru wa Kenyatta ri uhoro igi economic strategy na ke akauga atiriri heavy external borrowing. Yes. Haya tukoka kindu gigitagwo riri primary focus muthuri witagwo Moi wa Kibaki auraga agriculture economic growth GDP na ke mona uri ungi na hari primary focus Uhuru wa Kenyatta ugaga infrastructure and mega projects ndege kirwo SGR debt profile waka debt profile ri Moi wa Kibaki ugaga low moderate na kauga 690 billion to 1.8 trillion which ari iyo yari meciria nake Uhuru wa Kenyatta ukamwe no akauga high ballooning 1. ugakora ni ciokira from now 1.8 trillion to 11 trillion education focus wakora Kibaki ugaga horo igi free primary education nake Uhuru wa Kenyatta kauga 100% transition riuri ikonya niri kukuga mwena mucedo nitukuga na siasa riu ngima itari cia ihuhi na irumi kaka no rahikanirie no rateire mundu no rekire niguo tugeterere wakonta economy Njenga ta andu agima economy ri ithui aya ri mareko na ithu turenda gwiko githomo ri kihana u na turenda u project iyo ko imucedo ni tugukinya tondu mano ngari ndandika ino ni ani aikoyo eri ni Kibaki na Uhuru wa Kenyatta nayo haha reke ngwire ithui tutongoretio ni mundu witagwo His Excellency the President William Ruto wira uria turaruta kuringana na manifesto iria twandikire manifesto iria twandikire ni kena kiturenda tariu ithui undu umwe kindu gigwitwo budget ya bururi na mundu gwitwo ikonya haha ana table budget nyingi muno leader of majority kuria county assembly budget ya bururi iheagwo mbeca kuhetukira njira ithatu kana inya. 1 yoyaga mbeca iria nyingi ciao na kuoya igoti kuma kuri wa Kenya. Number 2 ikoya mbeca na kindu gitagwo gukomba. Number 3 ikoya igeka project igeka project na gukomba na number 3 ni ika project na nyamu cietagwo grants kana mbeca iria tuheagwo ni arata. His Excellency the President has brought a third architecture ya kufund budget na niyo itagwo public private partnership. Njenga ni ucerangite mabũrũri ma thĩ wega na nuonete project nyingi muno mega dams mega super highways airport ta DFD ma airport mau manene wonaga project icio ciothe wacienjera ciakitwo na kindu gitagwo PPP public private partnership. It is no igwa Uhuru wa Kenyatta mundu gwitwo Kibaki amejire na uhoro wa ko increase efficiency ya domestic correction. That is how he got his money to do development. Uhuru wa Kenyatta we akiuga ni ndirenda gukomba na agithia gikomba
William Ruto na akaigite niere mathire maria twinamo. We just survived the other day. Hema furori matano globally maria mara expected to default mathire. Mafurori mana including one of our neighbors in the north defaulted on their debt payment. Furori ro tana default. No furori wa Kenya. Na kwoguo ri gukomba ti option. Guthi gukomba makiria moria kasiringi karia ru twina ko ga gukomba tutingihota gukomba. Kuoya mu Kenya tumuongerera igoti. Ni danger ni kuhihinya turahihinya kiria baruni. Ya basti na basti, we will not control era riria rikuma thini wa baruni yo. Kwoguo ri we first to find an architecture ya kufund kindu gitagwo budget. Na nikio urona thirikari ya William Ruto irameja na kindu gitagwo public private partnership. Na iyo niyo challenge imwe ya thirikari guthomithia andu mamenye PPP wera wayo ni uriku. Na kwoguo ri thirikari ya William Ruto gucokeria ri it is doing its work based on a manifesto iria yerire a Kenya. Kiria ithu tutaha entertain na nikio utarona ndiratindirira ni huhi cia opposition. Otoguo oiga tuikarite na ikonya ndari arakwira atiriri tondu William Ruto aracira uhoro wa public private partnership as the way to fund the infrastructure tukinye Singapore ri ithu tu opposition ni tuoya mbeca tuoya thirikari ri tugeka u tiga matumeri gathe athie media ini kuga ni magatharia nyumba anga ni magacine county government aga thiko ya mbere gamba gakunina sha aga gamba kunina atia. You see tutingeikara ho hine icio akorwo ni murona manifesto iria ithuita thirikari iria ikuo ira deliver ndiratwara wa Kenya nzi wega ri you give us an alternative. Okay. No, ithu tura deliver on mandate. Okay. Tura deliver uria twirire ya Kenya ni tugwaka bara ni cio turaka ni tugwikana. So ithu tutire hau. Okay. Hizi imwe no yo. Taruka hau aterere ikonya. No ndagucia nyamo yanyu. Tuna njenga turia hiu muno na technology guku. Yes. Muroiga aterere miaka 3 makete kilomita 3,000. Yes. So ikonyo ngienda kuga ati hari ucio korwo ni inyuire mugekete cigana. Haya. Marauga atiriri e-citizen 23,000 services registered. Yes. Hihiri, what is your opinion? Imwe na uriori. Magacho kuga atiriri he turenda bilioni 11 ira tunegerete Juakari. Kana rwegu he twina arutani twandikire 100 300 cia 300 uhoro igie mawira ma yuthi hasra fund naki niri ikonya tukuga atiri ati ona principles ya nyure ko kage na debate ya kuga atiri William Ruto ruga maharia we na were mundu wa United mwena uyu ri niri mugato he manifesto niguo ri tutukokaga ha tugate mathaa meri mahohi na ndeto cia irori iguru tukauga atiri raugo horo igi wa contact thomo ri gitiraruta wira ithuiri turona kibatie kuta wira u ikonya ndakwira atiri gwicie ndigucoketie kiuria kiu ndigukwirite already mundu gutaru mundu gitoma tiangi mbitie gwika guo akoiga ati ndukira ngirikie muthuri ngirikie muthuri warikie ndwanyita na tuko guo nyambe njokere kwanja hau ekuga haha ndembe ndimundikani undu umwe igwira twari wari horo wa budget making process is a process that I know very well na twari horo wa OSR on source revenue area tuoyaga na kindu gigwitwo taxes na ndui uririkane undu umwe I want to remind you this waiga tutingi over tax andu nigetha tuone mbeca actually inyu niguo that was the intention uguo niguo mabangita gwika ona tikane andu mathire street ini na ciana igi citu igikwira uhoro ini ucio OSR no andu mangihihinyitwo kuhinywo nigetha tax ni yoneke. You see, let me tell you something. Model eno ya public private partnership is a very good model. Na kuriane kuyane negateithia mundu maingi muno. Actually no party moya na Uhuru Muigai wa Kenyatta ni akitio guona highway no ya kiria expressway. Problem is thirikari ndo ndiko trustagwo na besa na murutire wa wira tondu hari ukora uringirira oho. Problem wona ndikoragwo model. The problem is taru gatheti yo muthi iriga atiriri Adani ni gucoka aracoka. That is one of the public private partnership. Adani we the mundu regetwo thi ngima ni ukora naki tukoria atiri niki tuthikagiririo mundu uyu tariki who is Adani niki ki hau mendaga kuria ho nitwanyitana problem ikoragwo iriri o muthenya indo cia muingi no kurutwo irarutwo opulence ira turona state house ni tweritwo atiriri ni president yoro uyu atwirite atiriri kindu kia mbere gia tugetha tukurie bururi uyu ni kunina witangi ucio niguo turona oro muthenya witangi thirikari injirario yani andu magathie makaria makanyua na mundu akainuka na ciringi 10 whereas uratwira ni ratutwara Singapore andu milioni 3 na ngiri 600 ni mararirio muthi
Kuringana na dalili iria ciĩ thĩna kwikonyare acoko harĩa na by the way rĩ uthio twira ngihoro wa ndani Njenga no akwire tondu ni mutwarithia wa ndege kuri kundu makite nyamu cia goro muno ni wega uthio twirie ni urarega gucokia na niguo tukuria ati na hindi wengi gucia ni ukarumirira manifesto na ithu ya kimuri what is the alternative? The alternative is tondu racokia tukuga ati okay president no ete andu uria kwenda no ta gwakwa tau Njenga ri turi andofa ndigĩũrio nĩ mũndũ nĩ kana mũcara wako wothe ndarĩa na ndoba tũkauga atĩrĩrĩ nĩrĩ mũrĩ tũhe rĩrĩ blueprint toguo tugire Uhuru Kenyatta arĩ mwena wakauga ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nake Kibaki arauga mwena ũyũ nĩrĩ mũrĩ kinyie hau tondũ hohicie kuga ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mareka rĩ mũgũtũteithia atĩa nĩguo tũhote kwamũrania tuge atĩrĩrĩ aya arĩ mũrũgamo wa economy ũhana ũũ na ithuĩ tuoka arĩ tũhana tauga atĩrĩrĩ of all the principles atĩ no matiani ũraririe ira nĩtugoiga ona ndere roigo ria ra atwera 2 weeks so when are we going to have really a blueprint kugate maundu ma mwena wa United Opposition on economy on key frugal prudence maundu macio nĩ tukona ndeto can I tell you something gucokeria kiuria kiure ule kuigua tugitiriha we will have it very soon ndikiria ngwira ndu mwe ndakwira ngwira ndu wake eno turarumirira atunatenda kuigua no kuria isi rekagwira ndu kana turania tere Njenga turania tere eno turarumirira ya nyamu gwitwo ya Kenya Kwanza yokire rio towards muthia wa tamu wenje ona atia serere no iguka na ndeto nĩ kuigua mena ndere nĩguo twambire kwĩharĩria na ithuĩ rĩ tondu wauga atĩrĩrĩ o ũguo ahĩngĩcaga andũ wĩ UDA rĩ noguo rĩriko na thaa ici watwĩra atĩ wĩ thĩinĩ wa ndeto ici cia United Opposition so when do we have the manifesto or the candidate even the manifesto ndĩgũka mbere ya mweri wa 8 before August it will come kire ndia ngora atiriri mundu na ndeheka undu gathomo haha mundu muge mundu siasa ine hetu mundu twamba kuhithu hetu mundu twa ngoro tutangiamba kuhe andu ndeke eno etu mundu itangienda mucendu akuya thie na tuo tondu twiki competition ni mwageithio ni mundu etagwo Cira wa Karima kuria Kiambu njuge atiriri twina bururi tutakinyite githurano-ini tutakinyite githurano-ini twina bururi umwe kana mundu ni wa Kenya Kwanza kana ni wa opposition kindu kire mwe gifata ni kindu njugua Njenga na muthuri wetwa Nderitu makiuga horo muthenya thayu oro muthenya thayu koguo andu aitu maige thayu na hingo yangi ni ngoka ngutaririe kaundu twaga mathaa maku ni gwenda kukwariria andu aya maratwira ni maima mwena umwe wote ti mathie mwena uri ungi ati nigetha magie maendeleo kwao. Okay, asante thank you atere mushendo ona itwe twena Njenga no gitwe computer 50-50 tutware na macuku icio no ganje kamurigani uritha ciugo icio ni cia maithu icio ucio ni uigiriki tuhetwo ni thirikari na tutire na muthutokanio kiria andu aya mekite na ndi macokerie ngatho aciari a Kambui tondu digital hub center tithu turakire ne o aciari marakire ithuĩ turoka turamekerera computer na tureka network oguo thukuru wona waka kindu gigwitwo hub ithuĩ tukurehe computer na tumwikire networking na turathi out ginya tokiria tuge syllabus ni tondu ni uramenya twina AI tuna robotic ciana icio tugaciharĩrĩria nigetha mwana ucio akiuma thie ta riu uhoro ucio ni uratumire by the way ikonya riu ni muciari wa national school Kambui Girls is a C1 thĩinĩ wa classification ni kinyĩtie ikĩro na university na ciana maroiga ciana magana maigana matandatu cia form 1 ũguo ni ngwenda kuga atĩrĩrĩ thirikari itu ya Mugathe William Ruto ĩradeliver mandate ĩrĩa twereire andũ nĩ turaka bara nĩ turaka digital super highway SHA ni raruta na ndakwira andu acio maroiga ndiraruta makuhe identity yao SHA ithuĩ matigatuhe na mundu gwitwo Njenga na mundu gwitwo Nderitu ni ndamutumira tariffs cia SHA cia gazetted ni ngugutumira ona mungihota ku gazette mitambo-ini yanyu tondu ni muthikagiririo kundu kuingi andu mathome marihi maria marihagwo different treatment nigetha mahote
waingĩra thibitarĩ gũkorwo na confidence ya kuga nĩ ũĩ SHA nĩ ĩrarĩha gĩkĩ thibitarĩ itige kũhũthĩra ndũru. Gĩthĩ ya Kenya tũmĩona kũhoera bũrũri nĩ jukumu ya Kenya kũhoera bũrũri na atongoria arĩa maramĩtongoria no toguo ikonyoiga gũtirĩ kĩndũ kĩoma ta thayũ wa bũrũri. Thayũ ma Njenga tukwira atongoria o miena ĩrĩa muhunjie thayo o ũguo tu guti undu ngitungiuga njega tondu bururi uyu ni witu turi hamwe ithuothe. Tumana muthuriti Peter Muchedo twacokia ngatho ni director kuria Konza na ningi Anthony Kunyanake no muteti na ndirerwa ngani arugama Kiambu nyuri gitwira hindi iyo rigicoka no kwa ndekero no ngurite irigire tu itararugama kuko kaundu kamwe Njenga reke tuone agendas ngima wa konta economy wa konta githomo macho maundu maria tungiko tukienda Philippians Njenga inya ithatha twirauga atiriri kuoguo tigaga igwetanga ni undu ona uriku no mahoya-ina manyu mothe hoyagai Ngai o kiria mukwenda mukimuthaithaga hingo ciothe o hamwe na kumucokeria ngatho. Amen. Na tugukinyiria hau ngororaga orwa kuria matura-ini no muthi twi kuria kwanyu Rware. At least Ngai akingiria maitho. Andũ arware ni andũ ega mũndũ gwĩtwo rĩu PS witũ wa energy rĩ ũgwĩtwo wa cira rĩ araruta wĩra mwega mũno na rere na no wakuma kwanyu Rware. Asante. Waziri witũ wa agriculture Mutahi araruta wĩra mwega araruma Rware ũguo ndũkareke ũyũ ahũrithania ũmũthĩ turarora computer cia Kijabe Gowns ũmũthĩ turarora matura tũgũthondeka mũno turarora itura mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi agenete itura rĩa Gatitũ riria riri ngumo na gukorwo ariguo muromo wa kuingira kundu gugwitwo tauni ya Nyeri kuringana na aikari guku nikuo ungiona nyama iria nduge wega muno makiria ungienda gutherema kibiashara guku nikuo mucii uria wagirwo ni gukorwo ukiingira ni mucii wa itura rigwitwo Gatitũ kuu nikuo tugikorwo tukirora mwandĩki witũ mundu gwitwo Kamau Mwangi no yokoretwo agitwikania itura riu mutindie thayo mungirori magukumie nake Jehova Ngai amurathime.